Kaunti ya Nyandarua ni koretwo itiganirio guoka ni uthii wa nambere. O ni kuringana na seneta wa kaunti ino Mwangi Githiomi, akiuga undu uyu ucungiririo ni muingi gucagura atongoria matari na ngoro ya gutungatira muingi. Githiomi ni oritie atongoria guikara mari maitho, akiuga riri nirio ihinda riega rĩa kweheria atongoria a bara na yeyendi aria makoretwo magikirira mabataro mao kiumbe. Matikahuranirio na Githiomi. We waregire kuruta wira na niwathurirwo Nyandarua uhurwo bara yaku. Githiomi nake ni arutĩire andu a Nyandarua wira athurwo ringi niguo agacarie mbeca ingĩ nyingĩ. Ona thengia ya kwirutaniria gutetera kaunti iyo kwamukira kigina makiria kia uthii wa nambere undu mwina kuhe thayo atongoria aria merungu rwake mwena-ini wao makoretwo magitongorio ni bara cia kwigunao ene ithenya-ini ria gutungatira muingi. Miaka 5 mungithura andu matakuhota wira ni nyinyi mugucoka na thutha. Kindu kiria kingi ngwenda kumwira mugithura andu guku Nyandarua muone mundu wa bara mutikana muhe kura. Muingi ni uritio kwa gwitikira kuhuthirwo gutumura bara na rumena makiria mbeu njuthi aria mekoraga giterengi-ini gia kuhuthirwo ni ateti. Tuthuranitwo haha karau yambiririe 2018 ngimeta Nairobi ngita governor ngita MCAs tugicira tukiuga Nyandarua ndikwenda bara kirie kwenda ni turutire andu wira. Maya magithiaga na mbere ahuraniri mugwanja nio manyoteire giturwa kia seneta kaunti-ini ya Nyandarua. Githiomi akiuga ni haririirie kung'ethanira nao na njira ya thayo ithurano-ini cia wamburani. Ngiribotera Kameme TV Ritana wa Wanjiru wa Furu.